Queen Jane na gĩkundi gĩa Queen Less rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwendete na kupenda lakini ni kama wewe haunipendi. Haunipendi, haunipendi, haunipendi. Kwa nini? Naonanga ni kama una haujui ninakupenda. Yes. Na agagĩcoka agakĩmwĩra rĩu no ũkorwo ũmenete na ũkaga kũnyenda nĩ tondũ ndĩ wa ndigwa na ningĩ ndĩ mũzĩ. Ndĩ mũthĩni. Ndĩ mũthĩni. Yeah, sasa hiyo anaweka stakes very high. Yeah. Akisema namna ile. Ĩĩ, etagwo mũtũrĩre. It is life. Na mũtũrĩre wĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa maũndũ mathiaga macenjetie na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra, ta rĩu ũngĩrora andũ aingĩ ona arĩa maraka thaa ici, the middle class, ndakwĩrire ũngĩthiĩ wĩre ta rĩu anake arĩa maraka kana whoever is building, tondũ we nĩ ũgĩakĩte, ũmwĩre gatagatĩ ka indo iria takabatara Iramugia muno muno Thaa ici thĩinĩ wa nyũmba. Iramũgia atĩ harĩa ĩgũcetwo kana kĩndũ kĩu gĩgũcetwo. Ĩĩ, na harĩa kaiga kĩndũ kĩna. Ĩĩ, no mwĩre kĩndũ kĩu kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ, possibility nĩ atĩ ndũgakĩbata Ndũgakĩbatara. Ndũgakĩbatara. Mũndũ ũcio nĩ egũgũkararia. Ĩĩ, kana ũgakĩhũthagĩra rita rĩmwe after blue moon. Kana completely wage gũkĩhũthĩra. Tarĩu ndakwĩrire he indo ciĩtagwo ta kĩndũ ta jacuzzi na ciĩkuo mũno thĩinĩ wa nyũmba nyingĩ. Kĩrĩa gĩkaga no gũthambio. Atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo rĩ, kũmĩihũria maĩ rĩ, na githĩ ndũkuona mita ĩgĩthiũrũrũka, ndũgũkena? Githĩ tiguo? Ĩcoke nyamũ ĩyo rĩngĩ nĩũrenda maĩ macio meke atĩa? Mahiũhe. Mahiũhe. Koguo ĩna cost ya maĩ na ĩna cost ya kĩ? Ya kũhiũhia. Ya kũhiũhia. So the cost is up there. Waringithania na mũtũrĩre rĩ, ũkona nyamũ ĩyo kaingĩ na kaingĩ andũ aingĩ ona matirĩ meka atĩa? Matirĩ Matimĩakagia. mamĩhũthĩra ona matimĩakagia ona ndĩrĩ yakana no ĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Ũiguaga mũndũ ũcio akwĩra nyamũ ĩyo niĩ ndamĩgũrire ngiri magana 300. 300. Tondũ atĩrĩ, anakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndamĩendire tondũ nĩ ĩrĩ rendio. Ĩĩ. Na nginya flash. Ndamĩendire tondũ nĩ ĩrĩ bluetooth. Wanyita? Yes. Ũkamũria wĩthambĩire hau maita maigana? Ĩĩ, rĩa mbere yoka ũguo ĩ njerũ. Nĩ ndarikire kũu yoka ũguo ĩ. Rĩu ndĩmĩonaga nĩkuo twandĩkaga nguo citũ cia thĩiniĩ. Yatuĩkire mũkanda. Ũthiũrũrũkagĩrio ũguo. Ĩthiũrũrũkagĩrio ũguo rĩrĩa ĩthiũrũrũkagĩrio. Atĩ wamĩakia ũguo tokeni wonaga ĩgĩita maithori. Ah, Ĩkĩgamba buru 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 ĩgĩthondeka bubbles. Ndamĩakirie ngĩigua tokeni yarĩra ngiuga ndĩkanakio. Nyamũ ĩyo, ngiri Jacuzzi. Ngiri magana 300 na nĩ kũrĩ nginya cia 6. Ũraringana ũrabatara ĩrĩkũ. Ĩraringana nĩ ĩrĩkũ. Wanyita? Yes. Akwĩra nyamũ ĩyo ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ amĩhũthĩra. Ndarĩ amĩhũthĩra. Tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ gũtambanĩrio matambanagĩrio na rĩngĩ you even don't have any use. Can I tell you, kaingĩ na ona rĩrĩa ũgakũra, possibility ya kũmĩhũthĩra ĩgakorwo ĩrĩ o thĩ. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, kwĩ ma bathtub. There is what we call the bathtub marĩa makoragwo kĩrĩa marĩa makoragwo mĩkawa. Kwĩ mĩciĩ ta ĩrĩa yarĩ ya thũngũ ya tene ĩkoragwo na manyamũ ta macio. Rĩu nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ nyamũ icio ciĩtagwo jacuzzi rĩ, most of the time they are in the master's bedroom. Kana tiguo ikoragwo? Na ĩgĩa ũgĩaka master's bedroom nĩ ũbactaga in ũkera mũcori Mũcori. Ũkamwĩra na ũgĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo master bedroom rĩ, wĩkĩra kĩraĩ kĩrĩa kĩa kĩrĩu. Ũthondeke shower cube. Ũtigie shower cube na hau kando kĩoro nakĩo gĩkorwo na space na hau kando ũkorwo na space njega ya jacuzzi. Kĩoro gĩgakorwo nĩ nĩ 10 nĩ 10 by 10 igĩrĩ. Nĩ nyũmba ĩmwe. Nĩ nyũmba ng'ima ĩyo. Kĩoro kĩoro tu. Kĩo kĩenyewe. Ũgagĩka atĩ ũgagĩake Ũgagĩakwo. Ũgagĩakĩrwo. Nĩ tiguo? Yes. Ona kaingĩ na kaingĩ mĩaka yaku rĩrĩa ĩrĩthiĩ rĩ, ĩtuĩke nĩ yathiathia na ũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, nũĩ by the way ona kwambata kũu igũrũ kũrĩkoragwo kwĩ mbara. Gũgatuĩka atĩ nĩ mbara. So hatirĩ na ihinda ũreka atĩa rĩngĩ ũkũmĩbatara. No nĩ tũrĩ maũndũ mathiĩte na mbere mokĩte macenjetie macenjetie. Tarĩu ũngĩrora tarĩu can I tell you something Yes. that will surprise you? Half half, reke tuge, kana ona rĩngĩ ta quarter kana even more than half ya rĩngĩ na rĩngĩ andũ arĩa ũra socialize nao, andũ arĩa mwĩnao thaa ici acio mwĩtaga middle class, you be surprised. You be surprised rĩu thaa ici tũraria nĩ harĩ tũtawa mameragia. Yes. Na wamũria kũmũria atĩrĩ, kau wameria nĩ gake? Akwĩra ĩho na ti gatawa, nĩ ga supplement. Ũndũ ambika vitamin nĩ ũndũ wa immunity. Nĩ kamũtĩ vitamin ndameria. Nĩ ũndũ wa immunity, ti ndawa ĩyo, na ndĩkameragia kamwe o mũthenya. Ĩĩ, ũkamũria atĩrĩrĩ, nĩ gagwĩka atĩa? Akwĩra ĩho na tiga maũndũ No maingĩ. Kuongerera immunity. Ĩĩ, no kuongerera kĩ? Immunity. Immunity. Ĩĩ, tondũ mwĩrĩ guo mwenyewe ndũraruta. Ĩĩ, ũkamũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, nũ wakwĩrire no nginya ũmerie kanyamũ kau? Awe ona hatirĩ mũndũ wanjĩrie, no he my friend hau, my neighbor hau. Ĩĩ, na nyonaga no ĩ nĩ vitamin. Vitamin ndĩngĩgũthũkĩra. Ti ndawa. Ti ndawa. Ũkamũria is how much, akwĩra ngũraga kabaki ka 5600. Ĩĩ, per month. Per month. Middle class ndirĩ nawe ya thĩna okorwo ĩngĩ nĩ marameria nyamũ icio. Ona kwĩ ingĩ, by the way, people are really swallowing those nini, those supplements. Ĩ tondũ supplements igĩkoragwo ciĩkuo cia mĩthemba mĩingĩ. Na supplements ndũrakĩmeria tondũ wĩ mũrwaru, no nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkĩmeragia tondũ nĩ akĩrwo ena kĩ, ena deficiency, koguo ena ũtingiaru wacio. Nĩwanyita? Rĩu akoraga mũndũ ũcio nĩ arameria ma multivitamin. Kwĩ angĩ ũkoraga marameria nyamũ ciĩtagwo atĩ blood builders and energy. Agakwĩraga nĩ ameragia vitamin B complex. Na angĩ ũkaiguaga nĩ nyamũ ici rĩu atĩ ndagakũre, nĩ arameria nyamũ cia anti aging. Ũgakoraga buceng'i ameragia tũna. Anti-aging. Mena baba. Nĩgetha kanya. Na kanji na wakaba. Nĩgetha matigakũre. Ũgĩ ũcio wothe woria kũrĩa maũrutire, makerwo nĩ wakaba. Atĩ nĩgetha ndũkagũtagũtanĩke ngothi. Ndũkagĩe mĩgũtha. Ĩĩ, agagwĩkĩra ũũ wone ũrĩa nyorokete. Kahutia wone, ũkamũria rĩu nĩkĩ gĩkĩ mũrameria, akwĩra nĩ collagen. Ĩĩ, nyamũ Nĩ ingĩ. mbeca cigana? Akwĩra ĩhĩ nĩ ngiri Gatirĩ ithathatũ. goro. Ĩĩ, gatirĩ goro, nĩ Ĩĩ, ngiri ngiri ithathatũ na nĩ mweri mũgima, thikũ thate, ngiri ithathatũ ĩtakĩrĩ kaĩ haha twanyua kĩ? Atĩrĩ, ndũ divide wone o mũthenya nĩ mbeca cigana, kĩrĩ ciringi 200, nawe ũgaikara wega. Marameria tũnyamũ tũu ũrĩa marameria Viagra. Ĩĩ. Waũria akwĩra ndũrare nginya njuĩrĩ mũthuri. Angaria. Nginya mbũ ikanyiha. Ĩnjiĩte nginya kĩhara. We ũkameria ũgaikara o ũguo tondũ ti gũthondeka ĩrathondeka. Gĩkwa ũguo nĩguo makora. Makoragwo. Matiĩkĩraga mbuĩ na ihenya, matigaga ihara tene. Githĩ tiguo? Yes. Iramerio na no ũhoro ũcio. Anamdani thiĩ kũrĩa kwanyu, kĩrĩa kũu kwanyu mũikaraga, ũrangie kĩndũ ta 50% ya athuri arĩa mũceraga nao. No onokorwo ndũkuona, ndegũkwĩra hwainĩ akinya mũciĩ. He gatawa nĩ ameragia. Ameragia. Na ti kwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Aca. Aca, ũkamũria na rĩu ũhoro ũcio ũrutĩte kwa gaka tũmeragia na ndama nĩ ona nĩwe ũndehagĩra. Hatirĩ ũndũ atĩ mũndũ no ka multivitamin. Ah, nĩ ka multivitamin. Nĩ gaka nĩ ga kũ boost immunity. We wĩrega kũnjigua ndĩna homa rĩ? Wĩrĩgĩte kũnjigua rĩ? Na kandeithĩtie mũno, ndambĩtie kũigua ta ndĩraturwo nĩ makĩrĩa nĩ Nĩ maru. Ĩĩ, ngaiguaga ndambata stairs hanini. Ũkamũria atĩ na ũgĩthiĩ thibitarĩ, akwĩra ĩĩ. Aca. Ndiathire thibitarĩ. Multivitamin ĩtakĩrwo nginya Multivitamin paracetamol nĩ by the way, ndagĩtarĩ. to nginya ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ndũĩ nĩ immunity. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mbeca cigana? Gatirĩ goro. Gatirĩ goro, nĩ inyanya o mweri. Middle class. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ. Middle class. Yes. Yes. Ndå mambagĩrĩria na nĩwona mambagia kaũndũ kahũthũ mũno. Nĩwona njohi ĩno tũnyuaga, na nĩwona na nyama nyama maya tũrĩaga, nĩ kaingĩ na kaingĩ tũtiĩroraga na mĩrĩre itũ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno. Mĩrĩre itũ ĩkoragwo ĩ pua. Ta rĩu we Njũgũna irorarĩire kĩ? Aca, niĩ ona ndĩrakĩrĩ akĩrĩ gacoma kana tũrarĩire, niĩ ndarĩa gacoma rĩ, ndacoka ndĩregũthĩra mĩcuba yakwa ĩnana rĩ, niĩ ndĩrainũka. Nĩwona mũndũ ndarĩ handũ acemanĩtie na nyeni, nĩwona ndarĩ handũ acemanĩtie na nyeni. Na makĩte mo tondũ niĩ tene ndĩranyua cuba inyanya na gakorwo ndĩ sawa. Gakorwo ndĩ Ndĩrakiumire haha ndĩ mũrĩu biũ. Yeah. Ndĩraiguire ndĩ mũrĩu. Ndũraci nĩ tondũ wa kwaga gũcemania na nyeni vitamins ciaku rĩu ndũrĩ. Ĩĩ. Ndũrĩ. Ĩĩ. No he kanyamũ kega by the way kega biũ gakĩrĩa kamultivitamin na ti ndawa. Ĩĩ. Multivitamin. Niĩ nĩwona no kĩndũ ũrona hana atĩa. Si unaona niko sawa? Ĩĩ. Ĩĩ niko sawa. Ĩĩ, we nĩ gym ũrathiĩ thikũ ici ũrathiĩ gym. Gym ĩrĩkũ? Gym Ĩ, ĩrĩkũ? gym. Niĩ nĩ makorajeni ndĩragũtha. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũrenda thiĩ thibitarĩ ngandĩkĩrwo nani? Ai wandĩkĩrwo wandĩkĩrwo kĩ? Akĩ kĩndũ gĩtangĩgũthũkĩra. Ĩĩ. Multivitamin mũndũ ti kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ah, Angĩkorwo nĩ ndawa rĩ, ti gũkĩandĩkĩrwo. Multivitamin no ũthire wandĩkĩrwo angĩkorwo wĩna kĩndũ ĩyo ĩkorwo wĩna thĩna ũgũtwarĩte thibitarĩ. No rĩu hatirĩ handũ iragũthũkĩra, gũtirĩ ũndũ mũru igwĩkaga, na no nyamũ icio ũrutĩirwo mĩtĩ-inĩ nĩgetha ũngĩtuĩka ta rĩu irakorwo ndũrecemanĩtie na nyeni rĩ, waringa kau kamwe gagakaba thani ta inya. Cia nyeni. Ta ndũmĩra message ũnjĩre ũrĩa getagwo kaumeragia. Kakwandĩkĩre. Kagũikĩria. That's meant for you. Agera rũciũ ngatũma na superma ah ĩtagwo ndũ chemist. Ĩgatũmara chemist. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndathi ũndehere ga strip kamwe ka nyamũ icio ũrie. Mũkebe. Ĩĩ. Multivitamin ingĩ ciendagio na mĩkebe nĩ tarĩ ngoroko. Eh? Ĩĩ ũndehere kamũkebe kamwe. Thiĩ ũndehere mũkebe ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, gacuba kamwe Ĩĩ. ũndehere. Rĩu ũrĩmeragia gaka. Kamwe o mũthenya. Ti arwaru. Aca. Matirĩ na problem. Aca. Gũtirĩ mũndũ mũthime. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũthiĩte thibitarĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩtwarĩte kũu no nĩ arame. Nĩ arameria. Wamũria ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ. Nona nona kĩama kĩrĩa gitũ ngwĩraga gĩtagwo mũthabibũ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtameragia gaka. Ĩĩ na ũngĩrora andũ othe. Ũngĩrora andũ acio. Matheũkĩte gũtheũka. Ah! Ndũrona gĩkunju. Gĩkunju kuma ndamwĩra ũhoro wa kanyamũ O kanyamũ kau. Atũraga ngeithagia ũũ. Ndũrona ti mũrĩi. Arambĩtie kuma gũkũ ũguo mĩkũnjo. Ndũĩ mũndũ ũcio no Mĩkũnjo. kũnyua nyua ti mũrĩi. Kũnyua, kũnyua. Kũnyua kũnyua Ĩĩ. kũnyua ti mũrĩi. Ndũkaigua mũikarĩte nake athiĩ akauga atĩ mwambe mũrũme kĩndũ. Ta rĩu niĩ ndamũrire ngĩmũria rĩgĩte kũrĩa gwake mũciĩ rĩ akĩnjĩra last year. Ĩĩ. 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 Ta hĩndĩ mamu wao okĩte last year nĩguo arĩire gwake mũciĩ. Ĩĩ. Mathaa mangĩ nĩ kũinũka na kuma tene, kũinũka na kuma tene. Ĩĩ. Ona mũndũ ũcio ndararĩa. Ĩĩ. Nĩarabatara nyamũ icio. Nawe rĩu mũrore. Wone. Ĩĩ wone ũrĩa ahanĩte wega. Na ndĩrarigagwo nĩkĩ ahanĩte wega ũguo. Mathondekanaga. Marameria nyamũ icio tarĩ kĩrĩa rĩu thaa ici. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtarĩ na mũkebe. Either arameria cia mavitameni, Ĩĩ. makorajeni, Yes. matũ, nyamũ icio tondũ nĩ nyingĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ biũ. Ĩĩ. Twaciĩta kĩ? Supplements. Supplements. Supplements ci Ĩĩ. everywhere. Yes. Na nĩ nyingĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ wĩragwo ti rĩngĩ ũkaigua ti ndawa Yes. itigũgũthũkĩra. Itiragũthũkĩra. Ĩĩ. Rĩu no ũkome. Rĩu mũndũ mũndũ ũrĩ na ũtarĩ Ĩĩ. nĩ marameria. Yes. Ĩĩ. Wĩna thĩna ũcio na ũtarĩ na thĩna ũcio. Ĩĩ. Swallowing. Yes. All of them. Na wacemania macemania magerana. Na ndona nĩ ũrahũthĩra kanyamũ karĩa we. Ĩĩ. Ĩĩ, Nĩwona kũigĩte? Kanjigĩte wega reke ngwĩre. Nĩ ũra mangasi takĩiguaga mangasi rĩu. Rĩu wena ũkoria nĩ gatũ kau mũkwĩranaga. Ĩĩ karĩte kanyamũ kangĩ tũrarĩrĩirio tũra tũraheo ũtheri ũcio nĩ mũthuri ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta ndora wone mĩkũnjo gũkũ nĩ yambĩtie gũthira. Ithe ndona tene niĩ ona ndĩrakĩrũgama gĩcicio-inĩ ngona nĩ ngĩte raini. Ndakora nĩ ngũrire. Na rĩu nĩwona. Rĩu hutia rora rora. Ũũ nĩguo ya gũitĩka rĩu. Thiĩ kũu ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩ kĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũu kwanyu no anga nyũmba igĩrĩ kana ithatũ itarĩ na jacuzzi ĩtaingĩraga mũndũ. Ĩĩ, nĩ one of the, of those things. Ĩĩ. Atĩ ũgĩaka Ĩĩ. ĩgũtangaga Yes. ũrĩa ũgwĩka. Na rumu ĩho ĩkoragwo ya gym. Ũigaga mahiga maku. Ũrona mũndũ wĩna icoka kũu? Othe acio mena gym. Treadmill. Na treadmill. Ũrona mũndũ wĩna icoka. Cokaga kũmuona Saturday bara. Ĩĩ, agĩtembea. Agĩtembea. Na ena gym Fully fledged. very well equipped. Fully fledged. Ĩna treadmill. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Ĩna mahiga. Maithikiri. Ĩna maithikiri. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩna nyamũ cia kũgucio. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. No Saturday ũkamuona kĩ? Ũkoraga ciothe ciathirwo kĩratathi kĩa naironi. Ikĩhumbĩrwo. Ikĩhumbĩrwo. Ũgacoka ũkaigua atĩ nĩ ingĩra gym ĩkoragwo kũrĩa Rũirũ. Ũkamũria atĩrĩrĩ, ũkamũria atĩ na nyamũ icio wagũrĩte mbeca cigana? Auga ndiagũrire goro ndagũrĩte 600,000. Sam, ndikĩrĩ ndĩrakũhe ũhoro.